gutuma ugekiona riu nawe ndukuaga wa thamaki uthiaga na muthigi wa utongoria tondu wa utongoria watumwo ni wa thamaki no riu pride uria wina wa utongoria ri ni nene search that arenda guthondeka wake wa utongoria niguo wa thamaki no ndari na wa thamaki ndari arage riu ni ndanyita muthigi witu wa thamaki gikuyu-ini ri ukoragwo na uhuru uria kuria Gatundu ukoragwo na uhuru wa Kenyatta no wa utongoria ri wina uyu urari nginya ira no senate ikire urari na Rigathi na Rigathi angithie uhuru ri muthigi wake ni ugukoma tondu ri na wa uthamaki wike atia uthamaki kinya riria uhuru with his blessings na blessings cia thuri aria agakorwo athiete nao magetikira ku bless uyu maunengere uyu maunengere uyu nake uyu wake wa utongoria acarie kuneu anengere mundu ungi atigwo na wa thamaki tondu na thutha uyu ri abunge itu Mount Kenya ri ni mekuremwo ni guthie macinani ona ni mambitie kuremwo ni guthie macinani ni marathie makauga tondu macinani kwina mwaki ho wakanire na kuu thi kwina mwaki wakanite kwina kiwivu kiuru muno na gikuyu reke ngwire gikuyu gitiriganagirwo acha gikuyu gitiriganagirwo we never forget no tukure ni twakuohera no kuriganirwo tutikuriganirwo tutikariganirwo ni uria turonire no riu ri gikuyu-ini tumenyage twina njamba ni gukira ikirite koguo andu matige guoya na thina na Mount Kenya ikare kimenyaga twina njamba ni kuhorera ihorerete ciramba kwirorera Itheka muno murori wakwa ngunyitio gani muthenya wa umuthi. It's another beautiful day. Twacokereria guku mitambo-ini ni njitagwo muhia wa maingi. Karibu sana. Thengi muno ndu wa guthii na mbere kurorea mitambo itu, subscribe ku like hamwe na gutushayagira video citu. On board twina mutungatiri murata witu nitukite nake guku hindi imwe no ni mukoretwo mukimona guku nenda-ini cio kinyaniria ni mukoretwo mukimuigua radio-ini na kundu kuingi na njokire guku kumatha o horo tondu gutwikaga muthuri ikaire thi onaga ku mwihuririe hau riu ri itanathie na mbere njitikiria nguririkanie tuko tunyitirirwo ni kambuni ya wigithia ya Emmaus Properties Limited kure mwena wa Matu no turendia ciringi 200 maragana mana ma 30 tuna broti cingi cia 299 na ungiremwo ni icio niturakuthia tukihingura estate njeru iretwo Bethany Estate na tuguthie na mbere kumianirira o uria kana video cio ciarika ni muko mukiambiriria guciona itanathie na mbere muno makiri njitikiria ngumenyithia uhoro mwega wa Emmaus Properties Limited tucoke tukorwo tukithie na mbere. Karibuni Matu. Geitheka muno murori ngunyitio gani muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya wigithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino broti cio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 ndio urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twinengiretwo Sunview Estate na wewe irendio ciringi ngiri 299. Hena mundu uria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku haha ndugamite turugamite na mama ya Emmaus na ukorwo tuhe namba cia thimu iria mungi mukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited no wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi ni kundu kwina police station ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama ya Emmaus ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na ni agutugeithia na tuhe namba cia thimu. Muriega
Thengio. Namba citũ cia thimũ nĩ 0722 65 36 75. Wahũra thimũ ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest. Na gũkũ kwa Emmaus nĩ twendete andũ mũtũcerere mũke mũigithie na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ njerete na gũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa? Kitisuru. Na gũkũ njokire gwetha mũtungatĩri etagwo Mankush kwĩ mwĩtaga Bishop Paul Kuria nĩ twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na kũringana na ũrĩa bũrũri witũ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere. I know there is a lot athuri taya makoretwo kwa mĩaka mĩingĩ mangĩkorwo magĩtwĩra na makorwo nginya magĩtwĩra hihi where are we going wrong, nĩ ha bũrũri ũrathiĩ nĩ ha kũhĩtanĩire, na ngwĩhoka tũkiuga tũgĩkie video ĩno nĩ ũkorwo ũkĩgĩte information 1212, nĩ ũkorwo ũhingũkĩte hanini, nĩ ũkorwo nginya ũkĩmenya kaũndũ taroĩ na ũkorwo bado ũkĩrĩ o mũrathime. Ũguo njĩtĩkĩria itanathiĩ kana itanaria mũno tũgeithio nĩ mũtungatĩri tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro waku Bishop? Nĩ kwega mũno, ndirĩ na ũru. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Karibu sana mitamboni. Kwega mũno mũhĩa. Wanjerera. Nĩ ndacera. Nĩ wĩhithĩte mũno. Rĩu njakire atĩrĩrĩ. Warũgaga rĩ nĩ atobokaga. Atige gũtoboka. Ndakoni nĩ kũrĩa kwa bino rũrĩtie kũrũria coke uge gũtoboka. Rĩu ndũĩ reke ngwĩre. Mũkũrũ ĩkaĩ wonie mũruna nĩguo. Rĩu ndingĩthiĩ gũtindĩkana na ciana ici irakũra. Ndingĩthiĩ kũhatĩkanĩra maũndũ-inĩ na Morara Kibaso na Kasamueli. Rĩu no mũhaka njikare haraya ũgathimĩra wĩ haraihu. Ningĩ rĩu rĩ mũna ingatagwo nja nĩ generation. Ũgakora nĩ ũikirio nja nĩ generation rĩu wĩka kando ũgathiĩ weheretie. Ũguo nani nĩ ndĩthijeherio. Na rĩu rĩ thĩna ũrĩa mũnene mũndũ wa maingĩ rĩ nĩ ũngĩeherio ũtathomithĩtie mũndũ. Nona tarĩu niĩ ndarĩ mũndũ wa mbere kwaria openly ũhoro wa family. Nĩ ngũririkana. No nyita. Nĩ ndakwĩrire maitũ ndeheraga radio-inĩ. Na nĩ ndahũrirwo mũno nĩ makanitha na hunjia. Tondũ ciugo iria ndĩroiga rĩ nĩ ciugo iramaritũhĩra. No rĩu rĩ arĩa ndĩrarĩria rĩ nĩcio marenda kũigua, marenda ũhoro ũcio. Na aya rĩu marahunjia ũhoro wa kũhũrwo kwa Jesu na kwamba mũtharaba-inĩ rĩ makona ta ndĩrama outshine. Nĩ ũragĩa kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrathikĩrĩria. Na koguo ũndũ ũcio rĩ ũkĩhũrithia mũno. Koguo mbara ĩrĩa ndahũrirwo rĩ nĩ makanitha rĩ ĩgĩtuĩka mũthingi mwega wa ciana iria rĩu ci thutha. Rĩu itihũragwo. Ona ũkĩamba ũkĩrumio. Ngĩrumio wega ya othe. Ndarumio wega rĩ ngĩakĩra ciana ici rĩu mũthingi. Rĩu gũtirĩ redio ĩtarĩ mũndũ wa kwaria ũhoro wa family. Nĩ gũkĩte atwa. Gũtirĩ na mũndũ ũiguaga hinya kuga. Ona hena ũngĩ ũrokire TikTok nĩ ũmuonete. Korwo ndianjirie rĩ hatiangĩarĩ mũndũ wa gũtema njĩra. Tamaka. Rĩu rĩ kũhũra ime niĩ ndahũrire ime. Ndarĩkia kũhũra ime rĩ rĩu ngĩhorera. Rĩu ndĩaga maciaro. Wikaire thĩ. Rĩu andũ acio othe ũrona rĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nakĩo anga nĩ ndakĩrĩte mũno nĩ ndĩkĩrĩte wega rĩ rĩu nĩo matinda rĩu manjũragia vaccine ĩkoragwo ha. Nĩ consultancy wĩtaga. Nĩ consultancy rĩu. Rĩu rĩ nĩ njĩtĩtwo ngarie seminar hana ĩ andũ mũthemba ũyũ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrio atĩa. Rĩu nona mũndũ ũcio tondũ nĩ arenda kwandĩka noti which is very good. No rĩu niĩ no ngĩnjĩta ndagĩka ĩno ndĩrabatara o maitho makwa mone nĩ andĩrarĩria. Nĩ crowd ihana atĩa. Ũhoro flow. Ũgathiĩ flow ĩte. Ndĩkarona. Nĩkĩugire ngĩambia introduction njugire atĩrĩrĩ mũthuri aikaire thĩ ona kũraihu gwĩkĩ. Haya niĩ nĩ nyinĩire president wa mbere Kenyatta ndĩ primary. Ngamũinĩra. Rwĩmbo wambire primary. Nona kũmũinĩra biũ twĩ thukuru. Mũndũ niĩ itainĩire rĩ nĩ Moi. Ũguo thirikari ici ciothe nĩ ũcionete. Thirikari ciothe nĩ ndĩciũĩ. Igĩũka ciothe no ngũhe ũhoro wacio ciothe. Tarĩu for example rĩ thirikari ya Moi nĩ yathirĩire ũru. Thirikari ya Moi rĩ Moi arĩ mwega mũno. Na he kĩndũ kĩmwe Moi arĩ nakĩo gĩtarĩ andũ aingĩ. Moi nĩ oĩ kwĩnyihia. Kũnyiha. Moi nĩ oĩ kwĩnyihia. Moi atuirwo dictator nĩ kuu ya itetu. Hĩndĩ ĩrĩa ndakũgarũrĩrwo thirikari rĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire
Jojo nio maramerekaga ati nake muthuri wa Mumbaruhia agiuka akiuga okorwo tiwe wikite uguo ruta nguo ciothe uthie Nairobi street wi njaga tugitia multipartyism ri ndari na nduka nyama kima muthuri ura wayanire ngari iria acikuku maikarire ri ari neighbor wakwa hau ngari yo ya green wonaga ri yari ya muthuri ucio ni wa miwi onake ni ndimui ari okuo ni ari okuo no nona riu andu aya marikia ku achieve ri matiririkanaga andu tacio ati muthuri ucio no warutite ngari yake kwirutira kunene igikarirwo guku macuma iguru tugicoka tugiikuruka ithuothe turorete ki turorete ti tauni kiharo kiria twathiaga ni Nyayo Stadium kasa ti Nyayo Stadium Kasarani ko Kamukunji Kamukunji ground na haria nikuo twathiite riu no menye tuli vijana barubaru ni kuna gutengerania na thigari tutianjiriria ira uyu ti undu ate wanjiriria ira ucio horo wa 1980s turaririria tariu twina ciana njega muno turarera njega muno tiga ni irabatara guikario thi ni athuri ciehokirira no na tacio ukugweteire Kebasu na aria angi na Morara na Kasamueli na the like the Gen Zs mathiete wega muno no riu ri ni tucao turia twahaicaga nyina mutwe no ni marandi kuonio kuria kuhaica gutina guku mutwe gwe kuria kuhaicagwo no mutire murahota gukinyira no riri ni muthiete na pace njega that's a nice pace utongoria wanjagiriria university-ini nona university-ini ona tongoria ingi mambirie university-ini na aria angi matakithiete university ukajia ma college-ini aria matathiete college-ini ukajia ma secondary-ini ona primary utongoria mundu ina kiundu gia utongoria ri nionekaga riu ringi kiria gikamuhitiria ri ni githomo kiria kiragwo no muhaka ukorwo na kina no muhaka ukorwo na maratathi mana riu gakoraga twina andu aingi muno na nikio ndira andu central ngamirona muona kwina kihingica kiria gikuo ri tiga igwiciria ati acio riu murona makiguithio na aria angi makamenwo tondu gukuhitha nona mbunge aria othe mekuo gutiri no muracoka 2027 gutiri no mu central uracoka othe ni outside acio othe meja nginya wa Mucomba wa Mucomba ni egukurangira hau hau ndaroima nona wa Mucomba hau ndaroima tonake ni voko itu she's very vocal riu ri ria muratwira ati no gututongoria Mount Kenya ri we have a lot of leaders they are just quiet they are waiting for the time to come mahorerete oro uguo gutiri hindi Mount Kenya ikaga atongoria yuraga ikiyaga no kuri koragwo na atongoria no riu kungikorwo na atongoria matarathoma riu no wiho wiho ndanagwo ni kindu kingi uratitimurwo ti kindu kingi ni pride ya pride comes before a fall ndikanona Uhuru akaingiria motion kuria already ni athondekete jeshi yake ari na battalion Ruto arenyihia rungu rwa Uhuru arathondeka battalion riu uyu ri ha battalion yake ndari ndwambe turaini battalion na battalion iturainagwo ni kwinyihia ya kurugama nawe no riu ikororo no uyu kamuhura ri ukona uyu kamuhura ri ni ugukorwo wiika ni ugikora wiika ina ni ukunyaririka kon mundu mwithe tayo ni kumura bongo ithie libido shuka kidogo ishuka kidogo na tondu ndirakimuhoera Ngai ri ni njaragiria Ngai ni twaragia nake kuhitukira Jesu Kristo ni ndienda kubicana na Ngai ndungiona uthingu wake ni enda kwihitha he Jesu tondu niwe wacamire maica maguku akiona kuria tugeragira ndirera Ngai ateithie muthuri uyu ri ahonokio ni Senate uyu ni mahoya maitu nona ahonokio ni Senate tondu onaga kuhonokio ni Senate ri athii igoti-ini ri ona igoti riga ni riarugamia kuhagurwo gwake ri na ni riarugamia maundu maya ri ona angigacoka ri matigakorwo mena margin njega na uria wiho niguo nona matigakorwo mena margin njega na uria wiho niku nikio ndirakwira ni hinya muno muno ungiaga kwinyihia
Kindu kia mbere gä tongoria uguo mundu enyihie winyihirie raia winyihirie muigi taru nona nie nä ndä kambä ya gwitå na ingiumä anake acio othe maikara kå u kambä othe gå tirå tokaga kå ngeithia nä kwenda wä tie gä a gå kå nona niä siasa ona å ngä ndehera na gathani nyå mba ndingä ona hanini aca ona ndingä enda mwana wakwa aingä re thä inä ndå ngä enda aingä re aca rä rä hena andå marauga atä må ndå gwä two å yå rahagå rirwo må thenya wa ira nä ngwendaga kå hutia hau ha wa Mucomba he andå aroririe atä rä rä hena handå kåraugire atä he has a mentality to eat wa Mucomba aroria atä rä rä what device did you use to measure his mentality aca akiuga å guo rä nä må tumia å raugä te atä rä rä atä arona tahe ndawa atarahå thä rä te cia meciria rä u nä rä wa Mucomba aramå ririe atä rä rä nä nganjä tirä kå wä nayo wahå thä ra ya gå thima nona na å ngä rora wa Mucomba ararå aga parliamenting meika ararä ika na akaumä rä ria hekori ya cia kä rä a na ndegå kira Mucomba ndangä kira na niä nä ndutä te na wä ra na wa Mucomba arä å guo radio o Mucomba rä wa Mucomba na radio-inä tondå kå rä a guothe athiaga akoragwo e må nene wa radio rä ti å thake studio ndarä må ndå wa itherå ti å thake studio nä egå ka mwena wa gä cicio na agwä ke å guo å gä thiaga na mbere wa Mucomba nä island ready nä ngä ikana ndeheana karå gano he må tongoria wa må korete studio na kä na piupiu maå ndå macio mothe manahanä ka no rä u rä gä kå inä tå menyage twä na njamba nä gå kira ikirä te koguo andå matige guoya na thä na na Mount Kenya ikare kä menyaga twä na njamba nä kå horera ihorerete ciramba kwä rorera nona ndä macogoo nä ndeithagia tå gå kå twa må ciä twa kå rä anga na tå cogoo ona rä a gakebom rä u one nä gatuä ka gacogoo gatianjagia gå kinya o hä ndä ä yo aca nä kagä ra taimu ona gå kå gakenjia gå kå garä å iguaga tarä gå korora karakorora no faina rä rä å kaigua nä yakå ga wega nä yanene harä una no wä tä e nayo koguo andå matigakorwo na thä na bå rå ri witå wa Mount Kenya ndå rä hä ndä å kaga atongoria gå tirä ndä kå rä agatongoria må tongoria å yå å rahagå ragwo ira nä ho ngå gå cokagia kwaya gå korwo kana nä ndärona andå aingä må no nenda-inä makiuga he did this to Uhuru ekire å kå rä atongoria no korwo nä kå rä ha ararä ha Ngai wa thikå ici rä nä okaga narua må no na ndå kanathake Ngai wa thikå ici ndahana å rä a wa tene nä aikaraga agekerä hanä ria no wa thikå ici aroka ihenya ä ka må ndå å rä a å ngä enda gwä kwo na å rä a ndä ragwä ka å må thä må hä a wa Maina rä nä mbegå ndä rahanda tå karä a magetha na ciana ciakwa tå kå getha wa kä rä a January tå kå getha na ciana ciakwa tå karä ra må ciä na ciana ciakwa rä u naä ko he pati ya kå getha rä onake ngwä cia nä erutä te na ti ndutu nä erutä te na rä u tondå nä apologizete rä ndarä apologize nä kuga aroiga social media-inä å ngä hä tä ria rä wagä rwo nä gå thiä kwä ra producer witå kana wagä rwo nä gå ka kå rä niä njaigwo gå kora arä akora Uhuru hau tå tingä menya tå tingä menya nginya harä a å ä rä githä we ndå ramenya nä apologizete nä ndamenya nä apologize å ä atä akiuga ndå kä rä ke agakora Uhunye akina wakwa mwarä rie mwarä rie na handå haha rä he må thä gi wa thamaki må thä gi nä må tä å rä a manto ä rä a ya å thamaki na he må thä gi wa å tongoria wa thamaki na wa å tongoria kenjå rie tu nä å ndå wa mwä roreri ngå rani nä kä wa thamaki rä nä guo thamakaga kå ndå guothe na wathamaga kå ndå guothe rä wathamaga kå ndå guothe rä tondå ndä rä koragwo handå hothe hingo ciothe rä wa thamaki å tå maga wa å tongoria thiä hana nä ndagå tå ma å gekiona rä u nawe ndå kuaga wa thamaki å thiaga na må thä gi wa å tongoria tondå wa å tongoria watå mo nä wa thamaki no rä u pride å rä a wä na wa å tongoria rä nä nene Sachidati arenda gå thondeka wake wa å tongoria nä guo wa thamaki no ndarä na wothamaki ndarä arage rä u nä ndanyita må thä gi witå wa thamaki gä kå yå-inä rä å koragwo na Uhuru å rä o kå rä a gatå å koragwo na Uhuru wa Kenyatta no wa å tongoria rä wä na å yå å rarä
Urari nginya ira. No senate ikire. Urari na Rigathi. Na Rigathi agithie Uhuru ri. Muthigi wake ni ugukoma. Tondu ri no wa uthamaki wike atia? Uthamaki. Kinya riria Uhuru with his blessings. Na blessings cia thuri aria gakorwo athiete nao magetikira ku bless uyu maunengere uyu maunengere uyu na kioyo wake wa utongoria acarie kuneu anengere mundu ungi atigwo na wothamaki uguo niguo kiu nikio gitio kiu nikio gitio for instance nati kuga kuhanike uguo nuguo maundu maikarite tuge ni twokira twakora the former president ndariho na ni kuga tu just ni kuga turauga na ndaneanite hau hathiaga wina thuri o athuri aria mamunete ri tio megukioya maikare naguo kinya mone no marore riu ti kwirwo athuri me maitho thindo njira athuri maikarite thi monaga haraya athuri me maitho na gikuyu-ini ri twina athuri twina athuri a matathi na twina athuri a matura nguru no wage substantiate ngakimenya haya twina athuri a kiama acio ni ariku ni athuri a kiama ha ti handu ha guthereria uhoro wa kiama sawa twina athuri a kiama athuri a kiama ri makamura athuri a matathi ni undu he irungo he marungo maria matuma wamurwo matathi na wa matathi ri ni mari muthuri ungi mendete muno witagwo matura nguru iguru riao koguo ri ni twiranaga igongona riu ri ni rirutwo ni matura nguru kana igongona riu ri ni rirutwo ni athuri a matathi kana itura riu ri igongona riu ri ni ria athuri a kiama kiu nikio gikuyu gitu thiini wa kirima na gitikarugika aca gitingirugika athuri no nginya maruthire no muhaka marungo macio mothe mathie mageretwo no turathoma director riu ri uyu uratuika ni arekwo atiri abati gwika ati abati wa mbere kwinyihia nona between riu na senate itanaikara thi itanarikia korwo no ahote na korwo no kuhoteke anginyihiria munene niguo na amwinyihirie tu tondu muthi uyu ruto angirugama oige ndekwenda uhoro ucio ni athira ona twoka tukiranaga ruto angiuga tu tiganai no uhoro ucio no riu angikorwo ria no ekite atiri era kenda guaga na nikio turamwenda ndakiguithie riu ni jamba ndaguithie ndareke muti ukorwo be 630 kuringana na thaa ya miti kwigana bururi uhara no guithirie na no kwinyihia gwake ngai ruto nigetha akinye hau ri ugwiciria enyihiirie Uhuru atia miaka 5 ya mbere ruto ndakiigua hindi ari ona Moi hindi ri deputy president ndakiigua nginya na hurwo makuru akenyihia kwinyihia nikuo kindu kia bata no riu andu aingi matiui kwinyihia ona micii mingi ragethira ni tondu wa muthuri na mutumia kuremwo ni kwinyihaniria uria ungi ukaigua divorce ni yathii ciana ikaumia we riu ri andu a Mount Kenya twiha andu a Mount Kenya turi o Mount Kenya no go ri urakora Mount Kenya ethiete Mombasa aca iri Mount Kenya Mount Kenya iri Mount Kenya na turi ogi ni turerorera we watching ni turerorera undu gukwira wama ari othe me parliament ngwiciria ni erika na thatu magacokio central magatigara magatigara central tondu andu a central ri already ni arakaru mena matukuya mari andu marakarire na mena tha me mundu maraiguira tha tikanona koguo mena marakara na mena tha no tha ni nini muno tha ni nini kwi marakara tondu na thutha uyu ri abunge itu a Mount Kenya ri ni mekuremwo ni guthie macinani ona ni mambitie kuremwo ni mekuremwo ni guthie macinani ni marathie makauga tondu macinani kwina mwaki ho wakanire na kuu thi kwina mwaki wakanite kwina kiwave kiuru muno na gikuyu reke ngwire gikuyu gitiriganagirwo acha gikuyu gitiriganagirwo we never forget no tukure ni twakuohera no kuriganirwo
tutikuriganirwo tutikariganirwo ni uria turonire ira niguo ona aria mararagia tutikariganirwo mararagio kaigua bata watweka niguo to ndireragira nie ndi bedroom gwakwa ri nie maita maria ndikarire kioro ri ni maita tabote ugathi ugakora gutire ngati ngakora ni gitweku gikoima kirio gitweku ni ure bururi uthire nguka kaikara thi ngerorero ukaigua mundu ariama kai nyona ndakiri hindi ndakorire ndinyitite ona ndinyika na unjire mundu rumenyitite o ri ti horo muhuthu ti horo muhuthu uhoro woneka thiini wa Jeremiah chapter 2 verse 37 uyu mundu rume kwinyita uguo ti ni ugacoka kuma kuri yo winyitite moko maku na mutwe waku na moko na nduri uguni ukona hario ona wacoka Jeremiah chapter 2 verse 37 Kenya ndike hau wajita Jeremiah 2:37 nduri kiuni ukona kuri acio rehokete ugacoka uguo tondu Ngai mathuire Ngai wajita Ngai ni mathuire niguo riu ngwire andu akirima matigakorwo mena guoya ni gucoka turacokire na thutha no gucoka na thutha kwa ndurume ri ni nditi ikoragwo ikiumia ikigira ona ni nditi ikoragwo kiuma yoke niguo wow andu akirima ri ni kutafuta githwari kiega ri Tanzania ni kutafuta mzungu mzungu ni kugira nditi mzungu ti muthungu niguo ngwenda kuria mzungu ni meaning igere ona ni ithatu muthungu kugira nditi na ngakura ni kuratuika ni ati ikirima ni targeted well ni targeted tondu ni threat kuri every leader. What do you think is the kuringana na eto thirikari ici ciothe ni ukoretwo ku uria cia magire kwa achieve ki hindi iria maratuika ati ni maratarget kirima wa mbere ri atongoria ingira twinao ri matire ho ni tondu wa muingi uria wa mathurire kiu ni mambire gute ni mateire meho nigetha mamenye haria mekugwa taru na motion uyu motion uyu urarira tia kunjira ati hinya uria uronaga thutha wa andu acio ati urari empty pocket no na ndigukuithwo na senate kuingirwo senate senators no mekuria no uria gikihota kumahunia ndiguo ona uria kimahunagia ri ona utwa mahunie no waremwo ni kumahunia ni undu wa pride ri uria mahunie ri aumire na karia atuite uguo igatucokia back he pride igacokia back he pride na igatucokia back he riri ti leaders aingi mathiaga haria mena ngoro ya amathuri mathiaga mundu agicaria ngoima na kiho miaka eno itano ngoima na kiho to tariu we kwanja riu ni mamenya miaka eno itatu itigarite matingihota kunina kironda kiria marekirire haha riu miaka eno itatu megucaria juu chini mundu arokiria giothe angihota kuiya kuria tau ngai riu ni miaka ya kuria tau tigarite matiri na risi aria Wanjiku ri ni athie karia gwa cuwe Wanjiku kuria gwa cuwe Wanjiku kai ukire hairoi kuria gwa cuwe Wanjiku ratwirorera kuria gwa cuwe taru ingikuria ri taru central ri ni tukoragwo ni tuoyagwo muno ni kahua no mundu uria wokire ho nigetha tugage mbia ri ambire kuhura thoko ciake cia kahua uria wokire ati gututeithia ri ni broker ya kahua agure raithi endie goro atonge etongie twina mundu ungi gwitwo Macani arime Macani matura na inegene niguo na inegene no ngirara aria maramaria ri no ao no andu ao ite ici iraruirwo ni ciaki iraruirwo nigetha mundu ethomberere etongie no riri mandiko makoiga atiriri no withomberere no ndui muria koimaku niguo ona uko nacio nyingi no ndui muria koimaku ondu kairia kwanja mandiko ma Ngai handu moiga atiriri kuri andu macaragia na magethomberera no iriagwo ni mugeni mamenye uguo kuri makaga nyumba na tio magacikara kuri maracagiria atumia no atumia acio marikomagwo nao ni andu angi
Nĩ kĩrumi kĩu ndigĩkĩenda ĩkoragwo thĩinĩ wa Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Ũngĩanjĩria Deuteronomy 28 from verse 15 nĩ irumi theri. Na icio ndagũthomera rĩ nĩ 30 na 31. Kwĩna ingĩ 1 to 29. Nona ati mundu ni agaraciria mutumia kugura ni ukagura mutumia no ni mundu ungi ugakoma nake atiriri ni tondu muhia nyonaga rimwe ngiguthomithia ta niguo ta ukoragwo na nganja no guo ndiroiga ri no ni ndigikararani gucokerithia maathani 28 niyo etagwo Deuteronomy ni weno verse number 30 thoma Deuteronomy 28 verse 30 kugura ukagura muiretu no ni mundu ungi ugakoma nake ningi ugakoma nake ningi wake nyumba na ndumiture ona uhande mugunda wa mithabibu na ndurie maciaro maguo. Simple. Wow. Simple. Uguo ni megucokaniriria no ni mundu ungi ugaciria ngai kai ni horo muritu na wakiriro taru kwanja campaign iria guka ya 2027 tukamba kuria kiria giothe maiyite makamba anio magaturehera kiria giothe maiyite turie macoke magwe maria haru macoke haria mari ndanyita riu ri mundu ni amenyagirire ino thiri kibugituirie na gikiraga nginya highway ona Thika Road na no gigukira maitu anjiraga ati kiugaga atiriri ke nginya kahora ai thino ti yakwa niguo nona no aya marenda kahenya gutengera marenda kahenya gagathwara gegateng'erie nona atonge umuthi atonge eitirire acoke akirikia kuitirira cancer kamunine karia ciothe kamuringa ngai karia ciothe ngucokagia haria ha na mandiko ma Ngai moigite thiini wa Ecclesiastes chapter 7 verse 8 ati kaba kirikiriro kia undu ukira kianjiriria kia undu ukira kiambiriria wow kaba kirikiriro ukira kiambiriria muhia wa maina amaingi kabanga kuona wa miaka 90 wina thuti wi smart uro uguo niguo gukira ura ndirakuona umuthi wow kaba kanyona twina nyina wa weru wakwa twi tuthuri tukuru twina mutirima twi barabara tunyitanite moko niguo gukira riu uranyona ngimuganaga na haha niguo kirikiriro kia undu kibata gukira kiambiriria gibata gwikiambiriria wow haria ha gutuika targeted niho ngukuragia ureciria niki kiratuma hihi kirima niki maragiria kwa achieve ndia kuratuika ati ni ta Mount Kenya ra target uguo well Mount Kenya ri yambite gwi target yo nyene taru ri ha he mwanake nyendete muno etagwo Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro ri ni murata muno wa Gachagua niguo no ne murata wa Gachagua ri na nginya Gachagua ni aroigire hindi arari na press conference aroigo na hindi acaragio ri ni thirikari iri ingiri ni hithaga kwao kwa Ndindi ngiru na andu acio ni andu moaine no Ndindi ri ndanathie guikia kura na nonekana niki riu ndangirwo ni muru ndangirwo mwena uyu kana imwe tondu onake ri ngoro-ini yake na thiini ungimitarura ri no aratageti gati gaka ka uyu ni gaka DP nona gutiri kindu kiuru ta smooth criminal onake no aratageti gati gaka haya he mwanake ungi haha haitu Kimani wa Icũng'wa Agikuyu kanyamu gaka no arakenda ekwaga kwamũrania kuria niki na kwahũrania ekwamũrania niekurumia ni uronire Kindiki andu ake makiuga ati riu iria ritagwo ki Mount Kenya East onake no aratageti gati kariku gati gaka no aragatageti ugu andu itu turamba tukerianiria turamba kwiria ithuĩ turamba kwiria tugetukania tugethobocania no ndũĩ no mibango brother no kuiga mitego no gucaria no kuhita ngima ndadi ni ngima irahitwo guku guothe na ithuĩ tugateki maundu personal na wewe ugateki maundu personal urateki maundu personal make nikio rona ni ndiramaria ndiri ona gikeno niguo
to niĩ ndirĩ ndarĩa cia Ndĩndĩ Nyoro aca niĩ ndirĩ ndarĩa cia Kĩmani wa Icũng'o niĩ ndirĩ ndarĩa cia Rĩgathĩ na cia Gachagua ndirĩ ndarĩa nona ndirĩ ndarĩa cia Kindiki nĩguo rĩu niĩ njagage toro nao maratha ngima na nĩ ngima marahe katarĩ mũrĩmi ũrĩa wothe wĩ Central Province ũrĩ mena hinya ũrĩa ũrarera ng'ombe Gĩthũngũri rera ng'ombe ciaku icio nĩcio igũgũteithia ti andũ aya ndũgateithio nĩ andũ arĩ they will never help you makani ũhoro wa ma they will never help you ndarĩ Malindi last week nĩ ndĩ mũgũnda Malindi okay ndarĩ kũrora ũrĩa kũhana no wathiũrũrũka Malindi rĩ na ũrĩa maikarĩte rĩ ũkaigua tha rĩu woka na gũkũ gwitũ Nairobi rĩ ũkona Malindi rĩ nĩ ta thutha mĩaka igana rĩmwe me thutha kũndũ kũnene mũno tũnyũmba nĩ twa ndoro kana wakĩgweta wagweta nona na mũgũnda ĩka ĩmwe rĩ ĩka ĩmwe ya mũgũnda rĩ Malindi rĩ ndikinyĩtie 100,000 ndĩakinyio na 100 wĩna 100,000 ngwĩciria no wone ĩka igĩrĩ wĩna ĩka wow tika nona na kũrĩa kwanja rĩu na kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa kwa Mackenzie Shakahora ndika nona me thutha witũ kũnene but my question is very simple matirĩ na atongoria menao matirĩ parliament atongoria acio they have nĩ development ĩrĩkũ matwarĩte kũu gũtirĩ na mũndũ athurwo kũu atigaka kanyũmba gacoka goka gaikara Mũthaiga agoka gaikara haha Mũthaiga nginya na gũkũ North Eastern all of them are here North Eastern is very big all of them are here andũ magĩ tareke ngũrie kũndũ gwĩtagwo rĩu gũka Kajiado tũ kũndũ gwĩtagwo Ikamba kũndũ kwĩna Virgin Land no drill ĩngĩthiĩ kũu borehole rĩ no ĩrute maĩ menjwo nĩ mekuma na maĩ me handũ na he tĩri rĩ nĩkĩ andũ acio matangĩka no mũtongoria wa agire ũmwe wakuga gũtirĩ wodi yakwa gũkũ Kajiado ĩtegũkorwo na borehole 3 nĩguo na nĩ ũndũ raithi mũno andũ acio mateithĩke Ikamba-inĩ maranengerwo nginya mbeca cia gwaka ndemu mũndũ akarĩa ta makaikarĩyo na ndemu ĩyo rĩ ũraka ya gũteithia andũ arĩa magũthurire nĩguo ĩha ngoro ya andũ thĩinĩ wa atongoria aingĩ matirĩ arĩa aingĩ nĩ arĩa matarĩ nĩ atongoria arĩkũ rĩu mena ngoro cia andũ ũcoke ũnjĩre njage toro ndingĩaga toro ndũbatiĩ aca ndingĩaga toro rĩu rĩ kwĩna atongoria angĩ marapointwo mũno ta ũcio ũmwe wa gweta wa Gĩkũyũ kwĩna agũkũ kĩrĩma magatuĩka nĩo maraneana rũrĩrĩ what do you think of that ndikũmoya na that perspective ngũmoya no twana twao maracereria gĩa kũrĩa ũguo nĩ ngima ũhoro wothe nĩ ngima ĩrahe nĩ ngima ĩrahetwo baba niĩ ndingĩbure mũndũ niĩ ndingĩona handũ ingĩiga mũndũ thĩinĩ wakwa nĩguo te njugaga we wĩ mwendia wa rũrĩrĩ arĩa rwendagia tondũ rũrĩrĩ rwĩ na mũgũri nĩguo rona nĩ willing buyer willing seller rĩu rĩ ũracoka mũburĩmu wake ũngĩmũburĩmu wake ona no njĩre andũ aitũ ona ũhoro wa kuona atongoria acio ũhũre ngari yake na mahiga rĩ ũrahũra yake hatirĩ bata tũtigane nayo itũtũraga bara ithiaga bara ĩgathira kanoga ikanoka ona ũrĩa woragithirie Kĩmathi rĩ nĩ agũrire mbathi na mbeca iria heirwo mbathi ĩyo nginya ũmũthĩ ĩho andũ matiamĩhaicire nĩ maregire amĩpakire gwake kinya ũmũthĩ merereirwo nĩ mahuti ta maya o ũrĩa agũrire wakĩona no yauma kĩ yauma thakame ya Kĩmathi wow you get what I mean I do get na njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ rekei andũ aya mahũre mũbira ũrĩa marahũra no gĩkombe rĩ nĩ eroreri magakua o matigagĩkua aca mwĩroreri mũgĩ rĩ no agakua gĩkombe kĩrĩa eroreri aya nĩ ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ wananchi no rĩu mangĩtwĩkĩra ngoma tũgũrũke na already nĩ agũrũki nĩguo rĩu nĩ gĩkoywo nĩ andũ angĩ matagĩrĩire kĩahota gũthiĩ andũ nĩ matuĩke calm andũ mahorere menya kĩrĩa ciana ciaku irarĩa hwainĩ tia ũtira ũkiuga bũrũri nĩ mũritũ kwĩna thĩna bũrũri ndũrĩ wahũtha ona hĩndĩ ya Moi kwarĩ ona thĩna nona kwarĩ ona thĩna
mathina matũraga kuo umuthi andu a mau ri aria marũire wiyathi ri matũraga manegenaga matiahirwo migunda matũraga marĩraga matiahirwo ki matiahirwo mĩgũnda ĩrĩa matũmaga mekete marũe rĩu thĩna wanjĩrĩria hau ri ũyũ ũkĩte nginya ũmũthĩ ũgatũkora nginya ũmũthĩ nĩkĩo gwaku mũciĩ ri ta wĩthondekere karunda gwaku nyũmba gwaku mũciĩ karunda ka Ravington gwaku nyũmba ũthondeke kũhana Ravington atĩ waingĩra gwaku you are comfortable at home waumĩra na gũkũ wacaria mĩanga yaku watwara thoko yagũrwo nĩ mĩega yaga kũgũrwo kuwa ikonia nĩgetha ũkona gĩa kwarĩra rũciũ nĩguo ndũgecirie kwĩhĩndĩ atĩ maica mako manyũrũrũkĩte ũguo gũtirĩ hĩndĩ makanyũrũrũka maica gũtirĩ hĩndĩ makanyũrũrũka no mbeca citũ ikĩirwo mũno tarĩu ciaku nĩ cigana njie cia bũrũri nĩnjie kĩnjue cia Wanjikũ mũhĩa nĩ chance wagĩte ya kũiya onawe ingĩrĩ hau no kũiya ũngĩrĩ hau no kũiya nona tondũ rĩu rĩ andũ aitũ nĩ marogirwo meciria ona ciana nyingĩ ũmũthĩ rĩ irerirĩria gũtuĩka mbunge nĩgetha matonge no ti nĩgetha matongorie aca itũra nĩmagie kĩndũ mũhuko enda gwĩtwo mũheshimiwa nĩgetha athiĩ na gĩkari kĩnene kĩna tint na security igacomokaga na tũtai itengerete na ova itararia nĩguo itarĩ ũndũ irauga ta njĩra atĩrĩrĩ thaici kũngĩthiĩ gũtuĩke rĩu ũguo mũnene wa bũrũri nĩ ahagũrwo tuge nĩ ahagũrwo nĩ thaici process ndĩkĩrĩ ĩrarĩka ahagũke biũ ũreciria shift Mount Kenya gũgũ shift maũndũ ma gũkorwo mahana atĩ atĩrĩrĩ brother nĩ ũrona ngui na mũhaico kagui kamwe karĩa karahaicwo rĩ gateng'eragio nĩ tũigana tũingĩ mũno nĩwonaga gwĩ tũngĩ mwena-inĩ tũtakinyagĩra harĩa nĩ kũhũrwo nĩ ici ingĩ ici nene kainagĩria mwena-inĩ ũgegũika ĩrĩa nĩwe ĩraruta wĩra original no gaka karainĩria gegũika ũguo gĩkanona ngui ĩrĩa rĩ nĩkaga gũciara ĩrĩa no ĩgaciarithio nĩ gaka karainĩrie mwena aca nĩ ĩno ĩho ona bũrũri akĩrĩ ũguo hana ndaũrĩra niĩ ndinanyita ndikwera nĩ ndanyita bũrũri wĩna andũ a kũinĩria rĩera na wĩna arĩa mena kĩo harĩa na mathiaga na tons bũrũri ũyũ nĩ wene kũrĩ akombori nene tarĩu for instance arĩa marinĩria harĩa acio nĩ wene arĩa me harĩa kando arĩa me harĩa kando rĩ nĩ kũigwo maigĩtwo ndĩ na nĩ atongoria tarĩ kũrĩu arĩa me harĩa kagui karĩa gatikauma kahaicĩte no gekũrũmanĩrĩra nacio nginya ĩrĩa kanina mũruke tũrĩa twĩ harĩa kando rĩ nĩ tũingĩ ndĩrĩa twĩ harĩa kando point atongoria rĩ tũrĩa twĩ harĩa kando rĩ ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ ona ũyũ umĩte ĩria rĩkũ? Nyumĩte kũrĩa Murang'a. Murang'a ĩria rĩkũ? Mathioya. Kwarũgamĩte MP aigana? Last time kwarũgamĩte Karũndũ matiarĩ thĩ wa 5. Nĩo maingĩrire othe? Maingĩrire ũmwe. Na aravotire yes. Kwarĩ MC aigana? MC nĩ ingĩ. Nginya jesi ya nduthi. No waingĩririe? Aya mekuo rĩu. Erĩ. Magĩtiga igana nja? Arĩa ingĩ. Arĩa ingĩ. Na wakĩnjũria ũhoro wa tũgui twa kũinĩria mwena nĩ tũrĩkũ? Nĩ tũingĩ. Nĩ njĩra tigĩra kũgweta rĩtwa. Ndingĩgweta mũndũ. O mami wa mbũi ndingĩgweta mũndũ. Gweta rĩtwa. Ndingĩgweta mũndũ. Tuge inject. Ndakũhe example njega. Wow. Na tũgui tũrĩa rĩ. Parliament yagĩa mũrukĩ rĩ. No tũrĩteng'eraga. Na ti atĩ tũtingĩhota. Nĩ chance tũtarĩ. Tondũ wa mbere gatirĩ na hinya mũhuko. Nĩ karahũrwo nĩ maya mena kĩ? Karatongorio nĩ haha. Nĩ karahũrwo nĩ maya mena hinya.
koguo kori wira wako no gukuga ona nikagwaga nikagwaga kainagirie rero gugona kona kagwa giguiki niguo acha ni orgasm ega karunda tondu rakirutithio wira ega kangaura no kinyamugira kina mwe kina mwene niguo nona au tugukuga tukuge na thina ni atiriri ire rahaicwo ri ni gaciara koguo tunyamu tutu tutirehire tugathira tondu ire agiciara 10 niguo katungi na thutha wa mieri 3 ni irenda ringi iciare tungi 10 koguo tutu twaguteng'era ri tutirehire tugeka atia utirehire tugeka uria utirehire tugathira no gwi kimwe kihare gikugaga ino irikie gicoke ho ciumane ndui ngui ni irokaga yetereire cicomorane uguo irekanie nayo ingire yuke ningi irorerwo ni ino yuma ho na ni ciiranaga githi ndikuroreire na githi ndikuroreire nawe ndorera tutu tutigakuhiririe we riu uguo kwina scenario ya atongoria riu turia twi haria rwimbo ruinitwo ni Eri Jamira na ni rungenagia muno. He is my good friend. Ndakuinithirie nwaku wega nawe ndonie nderutĩire wakwa nwakinya warega na waiga ndũramenya ikinya ti ũhoro Ngai noyo kandĩria ti ũhoro Ngai noyo kandĩria. Rwĩmbo rũu twagĩrĩirwo ithuothe tũinĩre atongoria arĩa me harĩa rĩu arĩa me harĩa itĩ-inĩ atĩ twamainithirie rwao wega na wendo matwĩrutĩire. Ta rĩu niĩ ũngĩangorire voting arĩa twavotagĩra ndarĩ ho thaa 10 ũtukũ ndarĩ ho thaa 10 kũragwo nĩ heho twĩna gĩtao wa Jeni twetereire hau na twavoti maingĩra ona matingĩtũririkana no nĩ gwathũka rĩ nĩ marenda gũcoka kũrĩ ithuĩ matuonie rĩu nĩ gwathũka abotige ũtanoka gũtũra nĩ gwathũka rĩ rĩrĩa kũrarĩ kwega rĩ ũratwĩkĩire atĩa nĩ ũhoro wa ma ti ũgũtũra nĩ gũthũkire ti ũgũtũra nĩ gũthũkire kuri matũraga maingĩraga bara ĩno nĩ ngwĩkĩra rami maheni tiwe wĩkĩraga rami ihi tũragũtũma kũrĩa nĩgetha atongoria makorio ciũria rĩu andũ nĩ mohĩgĩte raici ta tene nĩ twagũthurire nĩ ũrerenda tũgũthure rĩngĩ toya microphone ũtwĩre nĩ atĩa ũtwĩkĩire ũtwĩre nĩkĩ ũrekire tondũ nĩwacoka rĩngĩ rĩ twĩre ũtwĩkĩire atĩa na arĩa no mena goons ciao koguo ngĩaria mũno nĩ ũkũhihinywo nona koguo rĩu rĩ mũndũ nĩenda kũria no agakira warora kĩmũndũ kĩrĩa gĩikarĩte harĩa guo kĩrangĩ kĩmũrangĩrĩte ũrĩa gĩikarĩte na ndio iruta gũkũ nĩ ta ihuhĩragwo na mbombo kũrĩithio kĩrĩa nona kũrĩithio supplement nona rĩu gĩikarĩte ũguo kĩrakũrora ũguo ona gĩtiraririkana ũyũ nĩ kurokire gwĩka atĩa kũhoya twĩna atumia mangĩtongoria magetigĩra harĩa twĩna arũme mangĩtongoria magetigĩra harĩa Central Province kana ũkũinĩria mwena kana ũgũkorwo harĩa ndũkanakue ngoro no ũgakinya ho maũndũ ma mothe makĩhanĩka na ho the church mwĩha inyuĩ kanitha wa mbere kanitha rĩ nĩ ta ciagũrirwo na cekeri ta ciagũrirwo na igĩcoka nĩũĩ kanitha gũkoragwo na truth na trustworth nĩkĩo ũndũ wonaga magĩthiĩ into the church tondũ nĩkuo truth ĩrĩ na gũtirĩ wogogi no rĩrĩa pastor ũrĩa wĩna kanitha ũcio ona mũhĩa oka amũhoera na mwĩra Ngai anjĩra nĩwe mũhĩa akĩringa mũrango ũguo waithera ingĩra erwo Ngai arauga nĩwe mũcirika ũrĩa wĩikarĩte thĩ rĩ arona atĩa arona mbica ĩtarĩ kaya Ngai arauga nĩ igana nĩ mwamũro ũyũ Ngai arauga nĩ igana koguo nĩ wagire msimamo kanitha ii nĩ wagire msimamo koguo na kanitha nĩ ĩrate wananchi na kanitha rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya igũrũ wa bũrũri tondũ athamaki rĩ mahoyagĩrwo nĩ anabii priest nĩo mahoyagĩra kings na kings nĩ makĩragwo makoiga atĩrĩrĩ njĩtĩrai ng'ania oke anjũrĩrie Ngai
kana nĩ ngũhotana mbara ĩno nĩguo Ithiru ũrĩa wĩho ndaragire priest ona ũmwe angĩhoria kĩũria ararĩha mirioni anga magana maigana ararehe Benihini haha ona hena mũnabii ũkoretwo akĩmwĩtaga mahoya gwĩciria nĩ ũmuonete rĩu kĩũria nĩ kĩmwe niĩ rĩ na ndĩ priest rĩ nĩ kwagĩka ndagĩkire ndwagĩte no rĩu rĩ matharaũ na kũhũthia kwaga kwĩnyihia rĩu na kĩrĩa pastor atigĩirwo mũno rĩ nĩ gũthikana o mathiko no hiki ũhiki rĩu ona gũtirĩ maingĩ nĩ ũrathiĩ ũthirĩte nĩ ona kanitha nĩ iragacirika nona kaĩ nyingĩ inao nyingĩ itirĩ ona kũrĩa ũngĩkora hihi aingĩ rĩ nĩ kũrĩa maramenya marĩkia gĩthomo nĩ mekũinũka na mũtu kũrĩa mainũka na mũtu rĩu hau ũkamenya atĩ kethi ona ndahotha 50 rĩ nĩ ngũinũka na mũtu igana nĩ kũhanda ũkahanda ũkauma ciendabo na no ki njega nĩ hega no ki njega kĩrĩ hega ona Jesu nĩ arũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno ũguo rĩrĩa marĩaga mĩgate naigua marĩ andũ 40,000 rĩrĩa marĩaga mĩgate werũ-inĩ rĩ Jesu arĩ na cirika ingĩ mamũrũmĩrĩire no akĩrora ũguo akĩona haha rĩ atirĩ wĩra nĩguo akiuga kuma ũmũthĩ ũrĩa wahũta arĩrĩaga mwĩrĩ wakwa nĩguo na ũrĩa wanyota arĩnyuaga thakame yakwa atigirwo na andũ 70 makĩũra othe atigirwo na 70 Jesu ona nĩwe watũthũkĩirie maũndũ maya tondũ rĩrĩ angĩatigĩire o harĩa ha mĩgate rĩu gũtirĩ kanitha ĩtangĩrĩ bekeri na ithĩi cia mũtu na aruti a wĩra twakirĩtie nginya employment nĩgetha twahunjia rĩ mũndũ akainũka na gorogoro cigana 2 te gorogoro 2 na agĩtũne hinya nĩguo wa gũthondekaga maguta tondũ wa mũtumia wa ndigwa na hinya no wa kũmultiply mĩgate ĩrĩa ituguo rĩu tũngĩrĩ na cirika ingĩ mũno ona gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩ kanitha-inĩ tondũ marainũkana gĩa kũrĩa no rĩu kanitha nĩ kũheana kiugo gĩtheri ũgacoka ũiga nĩ ihinda rĩa kũhotha ũrĩa mekiugo makiumagia mĩeũ ũgacoka ũkametia gũtikĩrĩ itathekũĩ no kanitha wa Ngai kaĩ no ũrainia bendera no ũrĩ kuo ona mathũkie ona nĩ maganie andũ arĩa athingu marĩ o kuo na matu-inĩ no tũrathiĩ na injiri no ĩrathiĩ na mbere amen wow do you see kwĩ andũ marauga ndienda kũhũthĩra kiugo kĩu he mwanake ũrakĩhũthĩria aranyitwo gĩkĩ maraugaga kufa maraugaga atĩrĩ tiga gũtira na guoya maraugaga kufa dereva kufa makanga kufa abiria kufa mekaniki na ukufe andũ a kawosh na kamagĩra wathuga ngari ĩno yothe ĩrĩa yagĩrĩirwo ĩthire yothe haragani twambie rĩngĩ ũhoro ũcio ũrawona atĩa nĩ ũgũthondeka bũrũri kana ndũngĩthondeka don't add injuries on woods do not fight an already wounded soldier. Mahitia na mahitia itisolvaga problem. Itingisolve. Problem isolvagwo nĩ andũ gũikara thĩ. Okay. Gũikara thĩ ũguo makaranĩria. Okay. Makerana na mũhaka ũrĩa ndũgacoke gũkĩra. Na hatirathi wega harĩa. Hatirathi wega. Tũcenjie. Tondũ twĩna ciana itũrũmĩrĩire ithutha rĩ. Nĩguo. Tũtikanacitigĩre mbara. Nĩguo. Wow. Matige kwĩhũra ithũri. Tiga kwĩhũra gĩthũri. Ĩno thĩ nĩ ya Ngai ndũkehũrĩre gĩthũri andũ. Chest thumping. Andũ nĩo indo brother. Nĩguo. Andũ nĩo indo. Watu ndio mali. Mũhĩa nĩ wa maina. Wa maingĩ. Mũhĩa wa maingĩ. Nĩwona show ĩno yaku. Nĩwe nĩkĩ gĩtũma ĩrehe kabeca mũhuko waku. Nĩ andũ gũ-subscribe. Nĩ andũ nĩo. Wagĩcoka wa mamena ũmamene atĩa? Ndamena more nĩ ngũinũka. Nĩngũthiĩ gĩcagi. Ndũngĩhota wĩika. You cannot. Kĩgũthaigire atĩrĩrĩ mũigai wa Njoroge tũtikaranagia na andũ tondũ nĩ tũmendete aca tũikaranagia nao tondũ ũngĩhota gũikara thĩ wĩika ta nyamũ Rona koguo rĩ ta rĩu Jesu rĩ agĩtũranagia na Judasi na ndamũkũmaga na nĩamenyaga nowe ũkamwendia nĩamenyaga ũrĩa nowe ũyũ nĩakanyendia no rĩu nona gĩtĩ kĩrĩa hetwo
Judas arĩ thĩinĩ wa ministry ya Jesu Yarĩ ũ. treasurer Nĩ boiga kagĩna. kana mũigi wa kĩgĩna Kana ho narutire mbia cia gũkamwendia. nona Okay. rĩu mũhĩa ngwĩre andũ nĩ menyihanĩrie Okay. na harĩa wanyona njaga rĩ tiga gũtarũra nyonwo mũno Kahithĩrĩra. hithĩrĩra brother Wow. na tũgĩthiĩ kũrĩkia gũkwĩra atĩrĩrĩ na nĩngwĩra kwĩra atongoria aitũ Marĩrie. na andũ a kĩrĩma Yeah. menyanĩrĩrai menyanĩrĩrai thĩ ĩno nĩ ya Ngai Nĩguo. ona ũtonge mũno na ũiye mũno 6x6 Noyo. ona ũngĩkorwo ũtarĩ mũgũnda thirikari nĩ ĩrĩ kaburi Nĩguo. na kaburi kau gakoragwo arĩo 6x6 6x6. Nĩguo. ũngĩria kũmenya ũguo rĩ live and let others live. Exactly. Wow. Andũ a kĩrĩma rĩu nĩ andũ a kĩrĩma rĩu ũkwarĩria mere kaũndũ andũ a kĩrĩma ndĩmarĩrie na kiugo marĩrie na kiugo ndĩmarĩrie na kiugo ĩni ndĩmarĩrie na kiugo gĩkoragwo thĩinĩ wa rĩrĩ Isaia marĩrie na kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia 50 do marĩrie na kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia Isaia kaitĩrĩra kinya kandigire Bible ĩrĩa ĩna Isaia 50 ciothe itikoragwo 50 nĩ andũ a kĩrĩma ndĩrenda kwarĩria ĩni nĩguo wanjĩra andũ a kĩrĩma gũthoma Isaia 56 mweri wa 11 atĩrĩrĩ ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhũna ona atĩa na nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũ kuona hanini othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao ene nao othe rĩ mũndũ o mũndũ ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki. Wow. Wow. Yo nĩ tarabatara explanation. Ũhoro maheire. Ũhoro nĩ maheire. Nĩruona. Nĩguo. Andũ memenyerere nyamũ icio. Memenyerere nyamũ icio. Tondũ ciretherwo ũcio. Ciona ũcio ciretherwo ũcio. Nĩguo. Na nĩo tũtuĩte arĩithi. Tĩrĩo mararĩithia ng'ondu. Magakĩgucio kamwe. Wakorokete o mũndũ aracaria ũrĩa angĩguna we mwene. Wow, nĩ ciugo cia bata. Na ndakena nĩ cio ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you very much, Maingi. Tuhe parting shot. My parting shot is arĩa twendete Ngai. We are ambassadors of Christ. Yeah. An ambassador nĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ bũrũri wa kwao akarũgamĩrĩra bũrũri ũcio bũrũri-inĩ ũngĩ. Nĩguo. Na bũrũri ũrĩa arũgamĩrĩra bũrũri wake rĩ tiguo mũheaga mũcara. Aheagwo mũcara nĩ bũrũri ũrĩa ũmũtũmĩte. Nĩguo. Tiguo mũgũragĩra irio. Be an ambassador in this world. Yeah. We are ambassadors from heaven. Nĩguo. We are being sent by God down here to represent heaven down here. Koguo na kũngiuma atĩa rĩ ambassadors matirĩ hĩndĩ mahũtaga tondũ indo ciao gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona mĩcara yumaga bũrũri ũrĩa ũmatũmĩte. Tũtũmĩtwo nĩ Ngai na company yake. Na koguo ithuĩ kĩrĩa tũrĩrĩaga na tũkanyua kĩriumaga harĩ Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ndũgihe mwĩroreri namba ciaku. Namba ciakwa cia thimũ mũndũ ũngĩenda kũnjikĩria kĩndũ kaingĩ ndiendete kũhũrĩrwo mũno. Nyendete mũndũ ũngĩenda tũrĩanĩre kanyamũ. Nĩguo. Tondũ Agalatia yugaga atĩrĩrĩ 6 share your good things with your instructor. Nĩguo. Nĩ 0723 905852 na rĩtwa yumaga Paul Waweru. 0723 905852. Wow. Na rĩtwa yumaga Paul Waweru. God bless you. I love you. Ndiagĩkena. Thank you mũno. Tugũcemania show-inĩ ĩyo ĩngĩ. Tugũcemania show-inĩ ĩyo. Thank you for gracing my show. Asante sana. Karibu sana. Thank you. Mwĩroreri nawe thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twendaga compliment kwenye mwanangi nacio ciĩtagwo criticism icio ciothe nyandĩkĩra mwena wa comment section na mwenda njoke gũkũ kwĩ Bishop rita rĩngĩ nĩ ngũmũcoka na ciũria mũndũ menyingĩ biũ. Ibuku rĩrĩ nĩ nyandĩkaga maũndũ marĩa mothe mũrabatara kũũrĩrio. Nĩ ndĩmwendete mũno mũgĩe na ũtukũ mwega reke ndĩmũtige na kambuni ya Emmaus Properties Limited.
Karibuni Matu. Geithika muno murori gunyitio geni muthenya wa umuthi otogora kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Matu. Matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ugithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino bro tishio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 ndio urenderio ciringi ngiri magana mana ma 30 na to project ino twinayo twenegeretwo Sunview Estate na wewe irenderio ciringi ngiri magana 299. Hena mundure uria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku. Haha ndugamite turugamite na mama ya Mouse na ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungi mukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Mouse Properties Limited. No wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi, ni kundu kwina police station, ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na weria ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama ya Mouse ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na ni agutugeithia na tuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citu cia thimu ni 0722 65 36 75. Wahura thimu iyo ni niĩ ngũkwĩra twaranirie tutirithanie nigetha ũgie na kamugunda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guko kwa Mouse ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima.